mumemerekia uigatu wa radio ya gukena FM uria mamemerekagia na MC Jimmy Kajim witagwo Njoki wa Mbûrû ni aramakirie andu thutha wake kubura ati kwi hindi anyuire juice ya kagwasi karia getagwo beetroot ikimuhota o handu aiguire ta angiumagara atutige. Njoki agitariria uria gwathire arandikire rwendaini rwake rwa Facebook ati no nie tu kana onawe wanathumburwo ni juice ya beetroot niema hihi ni koragwo ijitikirie kunyuo ni andu kweli atarani amirire ukai mudare kwi hindi ndamenyuire ngiigua ndathirwo ni hinya piu na ngiigua gucungirira ndiatindanĩrĩire nayo no ira rĩrĩ rĩtarĩ kũnene nĩ ndĩramĩhĩndire o rĩngĩ rũcinĩ itarĩte ona kĩ wui ndĩrateithĩkire nĩ kũmĩtahĩka ndikanamenyua rĩngĩ ndĩrekĩraga karwĩmbo ma ngeigĩrĩra nĩ yagĩrĩirwo yongererwo harĩ maita ngiri ma mũndũ gũkua tondũ we nĩ harakĩgĩire na mũtarani ũmwe wa mĩrĩre arakĩmũcokeria aramwĩra atĩ it lowered your blood pressure. Beetroot is rich in oxalates and excessive consumption may lead to a person developing kidney stones. Although in some rare cases, beetroot may cause allergies in certain individuals. These allergic reactions may include rashes, hives, itchiness, and even chills and fever. Hey, beetroot ndiendaga ũkamenywa ĩ wiki yendaga ĩkanyuo ĩga cocktail-inĩ kana ũgathondeka fruit salad ũgatinangĩria hau igũrũ no kũmĩhĩnda ĩ wiki ha ũĩ